Umuthi tafarira ya wathire ku mwena wa Kajiado gwake gwatuka andu no kuririra andu ao maumagarire na maticoke. Family ino ya Kajiado ni ya Ephantus Githinji niwe uyu turonania mbica yake haha. Turetwe ni undu wa Githinji Jehova Ephantus ni arikirie gututiga 2019 Jehova matuini andu a nyumba yake mareka ginya igongona ria mahoya na ari mwanake uyu akahunduka mucii ari thayo. Emile guku mwaka 2019 mweri wa kenda ni mwana wakwa nyendete kugona ndikenaga ndikona thayo ona nini rabe ndimenya kuri athire ndoko ni njui kuri athire onoko nini no rahurire thimu ndio no ngene thechi nditithi munyonaga ndimuiguaga ona ndinde ona mundu ekuna koguo ni njigua njiganirwo na hanini tuthirukangite tukimwethaga uguo mamuo ni athire borithi gukiandika statement ndaona mwana wake na nie ni njoete ikinya ya guthii kwa athire ku kumethera kwa athire ku mandeithiririe gwetha mwana uriku mwana ujitaga aniko tondu mwana wake ndio ni aniko na ngakira kwira andu ngakiria wikia mbica-ini yake mtandao-ini nyone kana ni gukionekana anga kwina ngero nyingi cia andu kumagara na maticoke. Turetwe ni undu wa Githinji Jehova Ephantus ni arikirie gututiga 2019 Jehova. Andu a nyumba yake mareka ginya igongona ria mahoya na ari mwanake uyu akahunduka na mucii ari thayo. Uyu kiria atigire no nguo ciake ni ndagathie ndendaga ikare guku okoko ni mvango akwa ndenda ndi kumugurira kifi tondu ni nyendete kifi ni ndagathie tondu kuri athite Mombatha utiangenirie ndonaga ru athi Meru ona kuo gutikungenia ndendaga ikare guku tondu akwa wa mbere ni mwana wakwa irigithathi ndatigire kindu nona ukiandigire tata ndimunyonage ni nguo undu ndadakuire baithe ona ndakuire ginya ngwangu akure nguo igire na ngimuria wa ukua nguo niki kaije ne uthi kugura nguo ni ciandigire nyonage ni tuturete tumwethete muno kwa kahinda kanene muno inya turakinyirira o gwetha wathire ku matuteithiririe gwetha mwanake witagwo Ephantus Githinji kana Miche niko twamunanagia kuria mucii takananagia Miche riu ni ndi mama wao ndi aniko wao ndi aniko ria tuiguthanite na muno nake. Muciari wake aroiga oigire athi wira kuraihu na Kajiado ndia twakiaragire nake akinjerethera kiria giatuma ima Mombasa ngani anjitwo ndia borithi cia munyita kinjira bosi yake ni mahitania nake riu nirio ngimwihatie na thina tugikana nake nduku igiri aicoka yuka guku kwa mamu wao guku turi mamu wao akoretwo athamira guku aicoka aikara kindu ta wiki imwe nirio okire agitwira akinjira ati ni turo wira ni murata wake ari DJ Texas ndirikana arutaga wira Texas na no ndamurehete kuma Nairobi ngimwitira wira Texas arutaga wira bushari wa kwendia nyama iha Kajiado. Riu nirio akinjira he DJ mautaga nake wira akinjira ni amwitira wira kuria Meru tondu agorire kindu thaa 10 ngimwira Githinji mathaa maya wathii thaa 10 na Meru ni kunene muno ri kayuta ngirara uthi ugathii ruciu akinjira ni anti eke ni thii thaa ici Githinji hau nio athire na hindira athire thimu yake igituika mteja gitura ndimugeragia ngigeria kwaria na marutaga nao wira he mwanake wetagwo Kolil marutaga nake wira Texas ngetha namba yake na ngimiona na ngimuria Kolil no ukorwo nuonete Githinji tondu niwe wari murata wake Kolil akinjira aca judinio Githinji ri anganita ndamuonete Naivasha ngimuria ngikimwira ngai ndukimujethera ko no amona Naivasha ri kauta ngikimujethera riu ningi namba yake gicoke kiura gicoka ngicario namba ya Kolil ndada muhurira kinjira ndacokire ukamona ringi riu ni kuma ndacokire ngeri na arata ake muno ngagire kuhurira arata ake namba ya DJ ucio na ndingiririkana tondu ndiari na namba iyo ndiacokire ruko na Githinji ringi. Mauthi make ma uria ahanaga no mateithie muno haria angionekanira mbica ni muni monake murahiuku
ria ari guko ari mwanake strong ari mwanake umutungu no tha ici ni ndiu kana ni anyagicekeire kana tunguire makiria no ni mwanake murayuku mwanake adisa mwanake muthaka yani dai na alama uguo hane tuite kukwana nake tutulite tumucaritie mami witu aturite ena kigiro kinene muno ni ona nduite henetie mami tondu mami ni maita maingi muno anjuragia mama brenda no ikuragithijia thire riu ni fosa ngamuhenia ngamura mami githiji ni twaragia nake nigetha oro eni ehero ni kihaku kia mwana ucio tondu no murerete akamuthomithia riu ni aha guthie Meru ri na kuma kuta itari niho ndigagwo atiriri either kana akinya guku acokire kuta ita tafeta no ni reciria rakwa ngirite oguo ona ni njera mamu wao na ngera andu my sister my brother ndemeraga uyu githiji mice no kunya akora acokire kurathie tafeta aturaga no ndendaga kuuga kuri ari undu aigaga athire Meru ni Meru itoi ni Meru ri kwathire kuni ndigera ndina wira muiganu kuri ari ni rimwe ngeciria tacokire Mombatha kuri ari wira riu ndimenyaga kana ni Meru kana ni Mombatha acokire ni mabest make ajiraga ni mabest aina mabest make undu kwari Texas ebese mutawira nake guguci agithi Mombatha no ngi agithi Meru undu agithi Texas etio no best wake atu wakaji ando utagera Texas ona Meru ajiria no best wake utagera Texas ni mabese mata dimoi odida monani mena mwihoko ni agucoka hihi hau thutha wa tabarira ino ni ndiamenyire niki atumire athie tondu no tugera tondu ndakorende o ndathamira guku kwa mundu muci mugendi ndukorwo na mibango kwanago no gutiari ni mbechi chake ndiakite na thitima ndiari ndari mugeni wa wiki igita igire ugeciria onire mamu o ena thina no ni ndiari na thina ni ndagira kumwira de nyanya bende no ndirugamie cio javjoke ndimuthondeke muturire wake kwa nyumba ni nyingi ona ngiuka tha ici no kuma kadiri mbutira kwa ni nene